Thengiũ muno na ndereti-inĩ itũ ya muthenya wa ũmũthĩ igĩrĩra rĩa biacara mwaka ũyũ ngũkorwo ngĩaranĩria na Michael Ngũnjiri ũrĩa nĩ mwendia wa matunda taũni ĩno ya Nyeri, akorwo agĩtwĩra ũrĩa rĩera rĩa biacara rĩkoretwo rĩhana mwaka ũyũ. Ririkana nĩ mwaka ũkoretwo na maũndũ maingĩ mũno, magoti, ũhoro wa mĩrũrũngano ya mbeũ njĩthĩ, akorwo agĩtũmũrĩkĩra hihi biacara yake ĩkoretwo ĩhana atĩa. Na Michael, twĩre atĩrĩrĩ, ũkĩmũrĩka biacara ũrĩa ĩhana kwa ihinda rĩrĩ na harĩa wambĩrĩirie mwambĩrĩrio wa mwaka ũyũ January rĩ, biacara ĩkoretwo ĩthiĩte atĩa? Marĩtwa nĩ Michael Ngũnjiri. Niĩ ngeria mwena wa biacara nĩ ĩcokete thĩ mũno kĩndũ ka mĩaka ĩrĩ ĩyo mĩthiru, tondũ mĩaka ĩyo ĩrĩ rĩrĩa magoti matarĩhagio goro mũno na rĩrĩa andũ matarũgamĩtio mawĩra na mĩrũrũngano na andũ, hĩndĩ ĩyo nĩ ndona ngendagia mbeca nyingĩ, no rĩu customer nĩ cianyihire mũno na andũ makĩnyiha barabara thutha wa magoti na andũ kwaga mawĩra. Tota rĩrĩa kwarĩ wĩra wa kazi mutaani nĩ twagũragĩrwo mũno hĩndĩ ĩyo, na rĩrĩa andũ matarengagwo mbia cia nyũmba, hĩndĩ ĩyo nĩ kwarĩ na mbeca. No rĩu kahinda-inĩ gaka mũingĩ nĩ ũkoretwo ũgĩteta mũno nĩ maica kũhinyĩrĩrĩka, wagi wa mawĩra, wagi wa iganda thĩinĩ wa Nyeri, na wagi wa ũrĩmi thutha wa kũhagũka kwa ũrĩmi thĩinĩ wa kaunti ya Nyeri. Rĩu biacara nĩ ĩcokete thĩ mũno na rĩu tũkaga ũndũ wa gwĩka, koguo nĩ tũngĩũria thirikari kinya ya kaunti yarahũre ũrĩmi thĩinĩ wa Nyeri na Nyeri ĩkote kũgĩa iganda nĩgetha andũ mandĩkwo mawĩra, nĩgetha biacara ĩcoke ĩriũke ũrĩa yarĩ tene. Na rĩu bwana Ngũnjiri rĩ, biacara-inĩ ĩno yaku ya matunda rĩ, nĩoneka nĩ wendagĩtie matunda mĩaka mĩingĩ. Hihi imwe cia itũmi iria ũngiuga biacara ĩcokete na thĩ ũguo ũrauga ĩcokete rĩ, gĩkorwo arĩ kĩririkana nĩ kũrĩ nginya na mĩrũrũngano mwaka ũyũ? Niĩ ndingiuga thutha wa mĩrũrũngano, ona thutha wa andũ kũrengwo mbia cia nyũmba na andũ kwaga kĩndũ mũhuko, andũ makaga kũinũkia na wagi wa mawĩra, nĩkĩo niĩ ndĩrona biacara nĩ ĩcokete thĩ, tondũ kwa andũ no makorwo na mbeca mũhuko no moke magũre na wĩra ũkũre. No tondũ gũtirĩ kĩndũ marainũkia, amwe kinya pay slip matirĩ kĩndũ, hau nĩho mbeca iragĩra, na wagi wa mawĩra, mbeũ njĩthĩ nĩ yagĩte mawĩra biũ tondũ ndionaga ha kũroka. Na rĩu ta kĩhũrĩre mbica ya atĩrĩrĩ, mũthenya ũkĩringithania ta rĩngĩ ũrĩa wathondekaga mbeca mũthenya ũkĩambĩrĩria no gĩtuka kĩndũ ta mĩeri 5 kana 6 ũguo mĩhĩtũku? Kĩndũ ta mĩeri 5 ũguo mĩhĩtũku nĩ ndona ngĩendia 5,000, no rĩu kũiyũria 2,000 nĩ thĩna mũnene mũno, tondũ andũ arĩa mahĩtũka gũkũ barabara matirĩ na mbeca, othe no kũrĩra mararĩra. Na rĩu tiguo twĩrĩgĩrĩire gũgathiĩ. Thengiũ mũno bwana Ngũnjiri. Na ũcio nĩ Michael Ngũnjiri wendagia matunda haha taũni-inĩ ya Nyeri, agĩtũcorera mbica tu ya ũrĩa biacara taũni-inĩ ĩno ikoretwo ihana, na to yake tu, ahũri biacara angĩ tũkwaranĩirie nao hau kabere noguo maragĩteta makiuga atĩ mĩhuko ya Kenya nĩ kunderete na njĩra nene mũno na biacara nĩ ikoretwo igĩcũngĩrĩria hathara, na mũndũ agakorwo akĩroka tu nĩgetha ndagakĩage gĩa kũrĩa. Nĩ ndereti tũgũthiĩ na mbere na kwaranĩria na aikari a kaunti ĩno nĩgetha tũgĩkorwo tũkĩthikĩrĩria uge wao. Njokie mwaro mwena ũcio wa studio.